into a depression ni ndamwiraga ndirenda gukua na ngamwira ngina ndakae kundeithia, but she was always there for me. Akandehera irio ngamwira ndiguciria, no akanjira ni nguciria tondu ndirakua ni ngutura muoyo. She has been very supportive. Ona dio ingitariria njugi ati njerire Ngai amurathime na muturie matuku maingi na mwehererie mirimu iyo igeragi kumukora ni tondu ona kenya nyitirwo ni blood pressure, hypertension, higo ndarwara ni tondu nona undu utarariho wa mukorerero rimwe wa muhit very hard. Akinyitwo ni blood pressure na akinyitwo ni arthritis, no njiraga Ngai amwehererie maundu macio mothe na muturie matuku maingi ndimuonage na kona maciaro ma wira uria arutaga. Gatho cia mwanya mwiriri wa Castro Media na Ngunyite ugeni muthenya wa mothe tucerete itura rigwitwo agathage guku mwena wa Gatundu no tukite kwaraniria na mwiritu ugwitwo Annabel uria hihi akoretwo ari murwaru kwa ihinda ria miaka mugwanja na afataranite gukorohi agithie India niguo akorwo akirigitwo. Geikara hau mwiriri wa Castro Media niguo tumenye hihi ni atia tungikorwo tugiteithiriria Annabel. Nigetwo Nelly Danger na gikorwo subscribe thini wa Castro Media thina mbere na usubscribe. Jitikiria amwirori hihi ngoro nginyita Annabel ugeni niguo tukorwo tugithie na mbere. Annabel niguo ndokorwo kirithia mwiroreri ukimumenyithie weno. Okay, ndakugeithia mwiroreri wa Castro Media. Amaritwa makwa njitagwo Annabel Muthoni kuma itura-ini ria Gathage, Gatundu South. Annabel nigwenda hihi ukorwo ugitumenyithia hihi thabari yaku ya ndwari yaku yambiririe mwaka uriku? Okay, ni ndabirie guthinio ni Mwiri in 2015 na igo ndari form 2. Ndabirire uria mundu ambagi kuigua ni uraigua mwiri waku nduri na hinya, ngiambi gutwarwo dispensary, gathimiro ngero ni typhoid, ni malaria, ngaheo dawa na ngainuka mucii. No ni ndambiririe kuhinyiririka biu ngina riu riria twathire tugituma riu to a district hospital na ndathimirwo ngirwo ndina pneumonia na ngituika ni go admitwo na riu ngiambia guthondekwo pneumonia na pneumonia ikihona. After that ngiambi guturwo muno ni ngingo na mutwe. Dagitari akini diagnosed na meningitis. Ngiheo dose ya meningitis. No kunyihanyiha rwanyihanyihire rutiathirire. Uhigo ngiambi guturwo ni munyiginyigi biu. Turia kuru dagitari ni aigite agituhe option ya ndutwo bone marrow nigetha ithimwo hihi kuonekane kana thina ukiri bone marrow-ini tondu ni magereti kuhe dawa very strong na bado dia recover ruo rurioho. Bia stiori ndekire tondu procedure ni afataraga mbeca nyingi muno. So twikuo mam niguo amahegire kisa kimera skule ndathomagira ri ni kwari na student wari na TB. Koguo makinjika test ya TB. But by then yeri higo ndiakororaga. Koguo sputum ni agire. Ngihoro x-ray ya githuri. Ndahoro x-ray ri ikione dagitari akiuga onekana ni ta githuri kina infection. Na bero nona ndidaturwo ni munyiginyigi. Rukogo dagitari riu a conclude akiuga dina spine TB. Na ngiambi kuheo medication ya TB. That was for 1 year. Riu ngina riu gicoka ngira ndakinyirirwo ngina ni gucoka cukuru. Koguo murimo waku wambiririe wanyitirie TB thukuru kana? Okay, reke njuge ni ndioi ngona kuringana ndagitari riu aigire ni spine TB. But after gina kiria diagnosis guma dekwo gina surgery ri growth icio cia thimutwo ni ndacokire ru gikinya handu gina ni gwikwo surgery ri dagitari athimaigire hatiri na TB. Hihi no nyende ukorwo gitumenyithia ati thabari ikoretwo ihana atia thini wa kahinda kau kia miaka mugwanja? Akejuge ti thabari huthu ni thabari nditu tondu
ugikinyirirwo ni handu ni ukurite we ukimenyaga we healthy ni urahota gwitwara na maguru maku rafu igakinyirira ni handu ukaremererwo ni guthii na maguru maku ri ni akoragwo he harito muno no karwara mentally ugatuika depressed also in terms of financial besa sikaga tondu ni twendetie indo ciothe iria twina cio guku mucie gwitu aciari akwa makietha njira o iria mangindeithiriria nigetha hote gukinyira rigitani wakwa koguo ti thabari koretwo ihuthu reke njuge tiga ni tha cia Ngai ri ndikoretwo ithabari ihuthu ni wahotire hi gukorwo ukirikiria mathomo maku kana ni ndarikirie mathomo makwa ma secondary ono morito maingi tondu rigo ndarora ndi form 2 ri that time ya form 2 ni ndiathomire gicoka 2016 ndi form 3 no kwa hinya wa Ngai na gwitikia Ngai muno ni andeithirie na ngihota guthoma wega form 3 yothe ngithoma wega no form 4 February tondu riu niho thina riu uyu wacokire ringi tondu 2016 ndahonete after gutembea na crutches igiriri na ngina giga crutches thi ni ndacokere thina riu gicoka in 2017 ndi form 4 February no ngihihinyania fio gistruggle fio nginya ria kinyire July ri ngiremwo ni guikara cukuru tondu riu ndingihota gwitwara no nginya ngoro na caregiver no na riu arutwo matingihota gutikira kia tondu nao mathiite cukuru guthoma no reke njuge ni mandeithagia haria mekuhota July niguo riu ndainukire mucie ngiambia thabari ya treatment no after riu ihinda riu ria guthie kuhurwo scans kuona ndagitari akinjira ndingiamba gwika operation no ambire urikie kigerio giaku gia form 4 to ni ndamutarire riu rugendo rwakwa na haria riu nginyite gina mathomo woni ndahotire gwika kigerio giakwa in 2017 November na ngirikio wega kwa hinya wa Ngai no hwari ihinda rirehu tondu twoimaga guku mucie o muthenya na mam ngathie gwika kigerio cukuru na ngacoka guku mucie nginya mweri ucio wothe mugimo githira kuma haha nginya thukuru mahuthiraga njira iriku gukorwo mugikinya kuo njuge twakomboraga taxi tondu higo ni ndaremerirwo fio ni guthi ndathia na wheelchair ndathia gwika kigerio ndi wheelchair ini koguo twakomboraga ngari no nyende ukorwo tumenyithia atiri anabe hihi mukoretwo kana ukoretwo ukiamukira urigiti thini wa mathibitari maigana na thabari kana treatment ya thibitari cikoretwo ihana atia thibitari ri reke njuge ni tuthiururukangite tondu ningiatwa gugutarira rumare ingikorwo ngiuga ri ni mathibitari megukinywo 5-6 uguo tondu na twambiririe dispensary tugathie district gina tugikinya ni guthie National Hospital Kenyatta reke njuge in my case ri jagirwo ni gukorwo ngionwo ni neurosurgeon and neurosurgeon matikoragwo maringi guku Kenya koguo riu reke njuge riria ndathire riu ngiadmitwo thibitari ya Kenyatta mweri mugimari nderitwo ni gwika operation no after guikaranga ku thibitari ri ni ndio niki ndagitari magicenjia meciria mao maki ni discharge no tondu ni ndamahete history ni ndahetwo ngina dawa cia TB for 1 year makijira meko ni discharge on medication ati thina mbere na kunywa dawa cia TB na niwona hatiri na any diagnosis maker hatiri na test maker nigetha majiri atiriri ni TB we nayo tondu no ona ndagitari angidamona majiraga atiriri agikorwo ni TB ri igirite the spine na no na ruthina wakwa ri spinal cord ni tombora ugereire gatagati wa spine koguo ni twainukire riu tukiinuka muci na tukiigwa ni twarituhirwo ni uhoro ucio niguo riu ndambiri gwetha urigitani thibitari ingi ngithie Nairobi Hospital ndagitari ndatuonire akinjira no njikirwo operation marute growth icio mathime hihi makimenya niki no tondu mbeca ciari kiwa meda kiwango kiiguru ri after that niguo da consultire ndagitari neurosurgeon Yogi Parklands ucio niwe watwikire wa kunjika operation na reke njuge ndagitari ucio ni twatwaranire nake rugendo rwega muno
tondu ni atu understandaga ona tutari na besha tondu ni jikito operation igiri cia spine. Reke njuge ni ndagitari mwega tondu na muthenya o turi ona thire thibitari ucio ni twatwaranie rugendo rwega akijika operation kuroro in terms of kuheo attention ni nurses. Reke njuge ni hatiri hado ige maruta mahithia kana njuge matiandungatagira uria kwagiriire ni maheaga urigitani uria wagiriire. Hihi muri na thire wa besha cigana thiini wa thibitari ucio na ni thibitari uriku? Okay, ni thibitari witagwo Brain Spine and Rehabilitation Hospital A Parklands. Na ni thire approximate 2.3 million niguo thire uria wiku. Kwa ihinda riri no nyende ukorwo gitumenyithia kana TB ni yahonire na hihi kana thina uria ungi ukiri naguo kana hihi ni gukorwo ukiremwo na guthii na maguru maku kana kuri na thina ungi? Okay, riu kuringana na ndagitari ri in 2017 ni ndekirwo operation ya mbere hingo ndari na growth ithatu spinal cord-ini. Na after guthima ni ikarire ihinda nene magigathima growth icio nigetha mamenye hihi niki kingikorwo gikosete growth icio. Mathima makiuga ni non cancerous na akijira riu bacteria riu akiuga ni honekana bacteria ya TB but it's not active, it is inactive. Kogwa riu ajerire gunywa dawa icio mwaka wa keri nigetha hihi bacteria ndigatuike ithie coke ituike active. Kogwa ni ndanyuire dawa cia TB mwaka mugima ungi. Kogwa ndinyuite miaka 2. No, because of the surgery no spinal cord ni kindu sensitive muno. Kogwa nerves ni ciahutirio na nikio ndaruzire power ya gutembea ringi. So last year nigo ta consultire ndagitari ni ndagitari ya Kuuma India. Because na riu ukinyirirwo ni guika wheelchair ini ri ni ureka therapy guku Kenya and then durarika no urahuthira mbeca nyingi. Na higo by then ngithi kuhurwo MRI ori ndaturagwo ni kiria ni guku ciande ngagia na feeling ira ya tari gutheca theco ni tusindano uguo na kurio ni mutwe mwena umwe na kuganda muno na guko guku ni kuhehu muno because the nerves ni ciatwikire affected. Ndagitari akijira hena cyst formate house spinal cord-ini. And now no iruto and then gorago na spasm nyingi. Spasm ni ta ikiha isi nyitaga nyingi na nigeretie kunyua dawa nigetha ikiha icio at least onekane ni siko reduce no itikoretwo igithira. Riu azirite no ma introduce kiria dawa yo mamithece direct spinal cord-ini nigetha spasm icio cithire. Arafu jikwo robotic physiotherapy iyo iteithagiriria mundu utarahota gutembea ringi akahota gutembea, nerves ikagia hinya the muscles. Na thina ungi wiyumiritie ri ni ikiha nyingi inyitaga ikainainia maguru kwigatha ona ndingihota gukoma maguru macio yani matari stretched na stretch marks ici ciumiritie guku. Ono ngirora guku ti ati ni kunora na mundu no igati ni kunora norete ti kunora ni undu wa side effects cia dawa na bado mai macio mefomete spinal cord-ini. Na riu guku woko-ini no igwa ruo kana? Tiruo ni stiffness, kuganda na kuheha muno. Ureigwa guoko kuni kuhehu ndu tondu the flow ya thakame ri ndira circulate uria ifate gukwa igicirculate. Natari mundu healthy yani mundu rahota gutembea atembea thakame ni kuhota guflow wega mwiri-ini no ni flow yakwa no na igukorwo ithi nikio koraga ni koimira complication gita cia kugia blood clots na ta bed sores icio ironda icio ciumagira. Ni besha cigana atia hihi urakorwo ugibatara niguo wikuoya therapy? Okay, ndagitari acio matwirite tungiota kwamba kuona milioni 2 no hote gu travel thie receive treatment na kuria
mbeca ici ingĩ cigĩethagwo. No manjĩrĩte the full treatment tondũ robotic it's a long term thing, it can sum up to 5 million. Hihi kuona ũkoretwo ũrwarĩte kwa kahinda ka mĩaka 7, no nyende ũkorwo ũgĩtũmenyithia hihi we ta as an individual thabarĩ yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa we binafsi? Okay, I myself, the journey has not been easy. Na ona hĩndĩ yakinyĩrĩirwo hingo rĩu ndekwo operation ya kerĩ ya spinal cord in 2019 April. Nĩ ndaritũhĩirwo mũno nĩ tondũ ngina mwĩrĩ wakwa watuĩkire weak, such that ngina ngothi ĩno yakwa ingĩagucirie ũguo nĩ ingĩagucũkire. Kũndũ gwakinyĩrĩire ngiuma ngina bed sores nĩ ironda ciumaga nĩ ũndũ wa pressure ya gũkoma kana gũikara thĩ mũno. Nĩ ndaritũhĩirwo mũno kũndũ ngina ndarĩ na meciria ma kwĩyũraga. Nĩ ndendaga mũno, ndaigua I'm not worth living, nĩ nderiragĩria mũno gũkua. Ona nĩ nderutaga orĩrĩ-inĩ ngerwo ndathĩ. That time I was in depression tondũ nĩ ndarwaraga ona ngatwarwo thibitarĩ, ngathimwo ndagĩtarĩ akaiga hatirĩ na mũrimũ ũronekana. Ona ndagĩtarĩ rĩu ariribaĩte akanjĩra thiĩ kwa clinic ya metagwo atĩa ndagĩtarĩ aya a meciria yani ndagĩtarĩ wa psychologist, thiĩ ndĩmuone. No ndiahotire gũkinyĩra ũrigitani ũcio. But thutha ũcio ngĩkorana na andũ yani mena condition ta yakwa, again through accident, tukoragwo na group ĩyo. So that time nĩguo ndonire I'm not alone in this journey. Ngĩona hena maica, yani ndĩna maica mangĩ ma gũtũra, na hena ũndũ Ngai endaga ngatuĩka. Koguo that time I had that time of healing, ngĩgĩa na ihinda rĩa gũthiĩ honete ũguo. Ngina ihinda rĩrĩ nĩkĩo ngoragwo na ũmĩrĩru ũguo. Ngeĩra atĩrĩrĩ, ona gĩkorwo ndĩ haha wheelchair-inĩ haha tiho mũico wakwa. So there was that time ya kwĩmena, ũkona Ngai agũthũire nĩkĩ, ngakinyĩrĩra nĩ hingo ya kwĩyũria Ngai wonire no ningĩ wara thĩinĩ wa family ĩno. Ngĩcoka ngĩra Ngai, ngĩikara thĩ ngiuga atĩrĩrĩ, no ndingĩenda ona mũndũ ũngĩ agerere ruo rũrĩa ngereire tondũ nĩ ruo rũnene mũno. Gũkinyĩrĩra ngina handũ ũrarĩrĩrio mĩario tarĩ mĩega nĩ ihinda rĩritũ mũno tondũ rĩa mbere ndarwara nderirwo atĩ nĩ abortion ndekithio na nĩkĩo magũrũ makwa maga hinya. Angĩ makaiga atĩ nĩ kĩrumi, ngakĩrigwo nĩ kĩrumi kĩrĩkũ gĩkĩ gĩakiugirwo, magĩũke makiuge nĩ kĩrĩkũ. Ngerwo nĩ HIV because that time ndahinyĩrĩrĩkĩire mũno. So nĩ journey ĩkoretwo journey nditũ. And then there was that, no hena ihinda rĩa gĩkinyire ngĩtuĩka wa ku accept that this moment yes ndirahota gũthiĩ, no nĩ kũrĩkinya hingo nĩ ndĩrĩhota gwĩtwara rĩngĩ na magũrũ makwa. Hihi waikorwo kiuga atĩ kwĩ arĩa maririe, hihi nĩ andũ a itũra kana nĩ family members kana nĩ a? Okay, arĩa maragia ndeto icio rĩ nĩ andũ a itũra na mwena wa andũ a family, tondũ nona mũndũ agĩkwarĩrĩra nĩ mũndũ ũkũĩ wega mũno. Nĩ gũkora he andũ a family maragia na he andũ a itũra maragia. No nĩ ndamarekeire ngiuga maraigua ũguo nĩ tondũ yani no torĩa Jesũ aigire marekere nĩ tondũ matiũrĩa mareka. Matiũĩ Ngai nĩ ageraga njĩra-inĩ nyingĩ nĩgetha egocithie, na nĩ egocithagia agĩkaga wega ona agĩkaga ũru. Koguo nĩ ndamarekeire. Ndawa iria hihi ũkoretwo ũnyuĩte kwa ihinda rĩu rĩa mĩaka 7 hihi nĩ gũteithĩtie? Njuge nĩ cindeithagia na imwe ngona ta itarandeithia. Tondũ rĩu nĩ gũkora rĩngĩ ndacinyua cikahe side effects, ngagĩa gas. Ingĩ no gĩkorwo nĩ ta cia nerves ũkona yes nerves tiragĩa hinya torĩa as per expected, because ona ũkĩnyuaga ndawa icio nĩ ũrabatara gwĩkwo
physiotherapy nigetha nerves icio ituike cia kugia hinya ringi no kuona tutirahota gukinyira urigitani ucio ni undu wa mbeca koguo imwe ni cikoretwo cikindeithia imwe cikahe side effect Atucoke hari wa ironda icio wakorwo gita bed sores hihi uthia thibitari gukorwo igithambio kana atia? Okay, the bed sores icio ndarwarite 2019 ri imwe ni ciahonire mam twathie nake thibitari ri tondu no ukoragwo close na nie muno ri nionirio ri ari citritaga na agithondeka ngina cikihona no he kimwe gitari kiahona koguo mam ni ukoragwo akidress guku mucii no ni nderitwo ni ndagitari tondu ni it has taken a lot of time no jikwo plastic surgery iyo ni surgery ikagwo kuruta nyama handu hamwe grafting iyo ikarutwa nyama handu hamwe igekirwo handu hau nigetha handu hau hakahona. Mamu waku nindiramenya ni akoretwo kunyitirire na njira nene ni no nyende ukorwo gitumenyithia hihi we wonaga akoretwo ahana atia na ndwari ino? Okay, my mom akoretwo very supportive and she is a God sent mother. Na no ndimucokerie ngatho na ndimwire Ngai amuturie matuko maingi na nigetha akona maciaro ma wira uyu arutaga ni tondu ndari adiganiria. In fact he got into a depression ni ndamwiraga ndirenda gukua na ngamwira ngina ndakae kundeithia but she was always there for me. Akandehera irio ngamwira ndigociria no akanjira ni ngociria tondu ndirakua ni ngutura muoyo. She has been very supportive. Ona dio igitariria njugi ati atigonjerire Ngai amurathime na muturie matuko maingi na mwehererie mirimu iyo igeragi kumukora ni tondu ona Kenya anyitirwo ni blood pressure, hypertension higo ndarwara ni tondu nona undu tarariho wa mukorerero rimwe wa muhit very hard akinyitwo ni blood pressure na akinyitwo ni arthritis no jiraga Ngai amwehererie maundu macio mothe na muturie matuko maingi ndimuonage na akona maciaro ma wira uri arutaga. Amen. Mureri etobe tukinyie hau na no nyende Mr Director yakorwo aikuonereria kanyamu kari hari akona-ini ukirora haha mwiroreri ndagika nini ngorwo ngikuonereria haha hari na ngunia iri haha na ni ngwenda tukorwo tukirora kiria kiri thiini haha na riu hau twakinya ni ngwenda tukorwo tugita mamu wa Annabel niguo akorwo agituteithiriria. Murereri ukirorera haha ndi ureciria kiria kiri haha thiini mamuka niki no ici reke ndigithiria hau niguo ukorwo we ukirorera njitikiria tunyite mamu wa Annabel ugeni niguo twaranirie nake. Mureri ici nicio dawa iria hi Annabel aikoretwo akinywa kwa ihinda ria miaka 7 no hi ndie kana hakiri ingi magikoretwo magite ni kuri nacio kana ni kuri ni maratathi mamwe ma dawa iria ngoretwo nginywa tondu higo ndarwara ri ni twacinite tondu ni ndionete kai ngarwara ringi koguo ni mamwe ma dawa iria ndananywa. Ici ni iria wanyuaga hihi amenya hari unywa na ihinda ria mieri ugathii ugicenjagirio kana haha hena dawa icio cia TB tondu hena iria wamba kunywa mieri 2 ugacoka ugacenjerio turia tunini ni tuo kena iratathi haria ria green chonywa mieri 2 ugacenjerio ciana tari red nicio ucokaga riu ukanywa na ni dawa nene muno na very strong. Mwirori riu njitikiria hi tukorwo tukiaraniria na mamu wa Annabel. Mam kuhana atia? Na uru. Nigwenda ukorwo gitumenyithia atiriri thabari yaku ta muciari nukorwo ugikara hamwe na Annabel na ndwari ino ikoretwo ihana atia?
Thabarĩ yakwa na Ndabero ĩkoretwo ĩ nditũ tondũ ũhoro wa kũrwaria mwana mũgima ti ũhoro mũhũthũ. Nĩ ũhoro ũkoretwo ũnguithĩtie mũrigo mũnene nginya meciria-inĩ, nginya pressure ĩkanyita, nginya na rĩngĩ nĩ nyonaga ta ndĩna depression tondũ niĩ nĩ ndĩmenyaga. Tondũ nĩ wona mwana ũyũ nĩ aremwo nĩ gũthiĩ, nĩ mũndũ ũrathiaga na rĩu nĩ aremwo nĩ gũthiĩ. Harĩa aikarĩte ndangĩũkĩra, no ũmũkĩririe, akoma no ũmũgarũrire thutha wa mathaa merĩ. Koguo ti ũhoro ũkoretwo wĩ mũhũthũ. Hihi kũmũgarũra nĩ mũthenya na ũtukũ kana atĩa? Nĩ mũthenya na ũtukũ tondũ ta rĩu ndagĩka ĩno mwakora ndagĩtarĩ wa physiotherapy nĩ hĩndĩ athiĩ. Atiga handũ amũrũgamia ndirica-inĩ amuoherera na cuka. Na rĩu no nginya ngorwo ngĩmũrora nĩgetha thaa ciakinya ndĩmũikarie thĩ. Koguo aikara thĩ no nginya ũcoke ũmũgarũre akome. Ũtukũ akoma no nginya ũrĩmũgarũra. Koguo na gũkoma mũrakoma ndagĩka nini mũgaceti thimũ nĩgetha ũkamũgarũra na bande ĩno ĩngĩ. Tondũ ndagĩtarĩ augire ndagakomage mathaa merĩ, akoma na mwena ũyũ akagarũrwo na mwena ũyũ ũngĩ. Tondũ rĩu kũu nĩkuo gũcokaga gũcũngĩrĩra ũhoro wa kuma ironda. Na nĩ ndonete ndariri ta icio. Hihi ndagĩtarĩ ũyũ okaga kũmũrora kwa ihinda rĩa thikũ cigana? Reke tuge therapy yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ o mũthenya kĩambĩrĩria-inĩ, mũgacoka mũgatigithĩria mũgathiĩ thikũ ithatũ, ningĩ mũgatigithĩria mũgathiĩ thikũ igĩrĩ. No rĩu kũringana na ũrĩa mbeca ciahuanaga rĩ, tũtihotaga gũthiĩ o mũthenya, okaga thikũ ithatũ kwa wiki. Na thutha wa gũkorwo hihi akĩmũrũgamia hau akorwo agĩtwerethera nĩ ndirica-inĩ rĩ, ekũrũgama kwa ihinda rĩa ndagĩka cigana atĩa? Arũgamaga ta ithaa rĩmwe tondũ ambaga gũgĩka physiotherapy ĩyo ĩngĩ yothe. Rĩu agatiga mũrũgamia ndirica-inĩ, akamuohera na cuka haha, rĩu akenyitĩrĩra na guoko kũmwe, na gũkũ kũngĩ no akĩgeragia kwĩnyitĩrĩra naguo nĩgetha gũtuĩke active. Annabel nĩ akorwo agĩtũmenyithia nĩ mũrĩ na thirĩ wa thibitarĩ na kwĩ mbeca iria hihi irakorwo igĩbatarania nĩguo akorwo agĩthiĩ India kũrigitwo. No nyende ũkorwo ũgĩtũmenyithia we ta mũciari kana hihi nĩ mwakorwo mũgĩetha njĩra o yothe ya kuona mbeca kana atĩa? Nĩ tũkoretwo tũgĩetha mbeca tondũ nĩ twĩkĩte harambĩ rĩa mbere na tũgeka ĩngĩ rĩa kerĩ, ona rĩa gatatũ nĩ tũrekĩrĩte harambĩ. Na rĩu harambĩ ya mbere yatũheire 600 ma 46 na thibitarĩ ĩrĩa akomete ahũthĩrire 1.3. Koguo ciringi 600 nĩcio twarĩhire thibitarĩ ĩyo. Ona ũmũthĩ thirĩ ũcio ũngĩ ũrĩ o kuo. Agĩcoka ningĩ agĩcoka rĩngĩ agĩka operation rĩngĩ o mũgongo. Koguo kwĩna thirĩ ũngĩ tondũ ningĩ ahũthĩrio 1.3, hĩndĩ ĩyo twahotire kũrĩha ciringi 700 ma 30. 700 ma 30. Agĩcoka ningĩ hĩndĩ ĩyo thutha oima operation ya kerĩ rĩ, ndekĩrehe thĩna. Ndanawe Kuiba. Ndaimba rĩ, ndageria kũmũtwara thibitarĩ kũndũ kũingĩ mũno. Tondũ twageririe Gatũndũ, tũkageria kũrĩa Mathari, tũkageria spinal injury, tũgĩthiĩ Kĩnjabi. Tondũ Kĩnjabi nakuo nĩkuo twende tũthiĩ nĩ ũndũ wa ironda icio ciaimĩte. Kĩnjabi ndathiĩ ndamerethera ũhoro wa ndarĩ. Manjĩrire ndagĩtarĩ ũrĩa mwĩkire operation ũthiĩ mũcokie oro kuo, athiĩ amũthondeke. Rĩu twambindirwo gũcoka Parkland. Parkland twaria na ndagĩtarĩ rĩ, akĩnjĩra we nĩ ndithondekaga nda. Ngĩmũria rĩu ngũka atĩ ndĩrerirwo ngũrehere mwana. Rĩu koguo ambindira agĩthiĩ agĩcaria ndagĩtarĩ wa nda akĩmũrehe na agĩũka na akĩmũrora. Rĩu nake akĩnjĩra rĩu tondũ gũkũ ndingĩhota kũmwĩkĩra ekagwo mainarĩ. Rĩu amũtwarire Coptic. Amũtwara Coptic rĩ, ngĩmwĩra kĩrĩa gĩkũbatarania tondũ ndirĩ mbia we nĩwe ũkũrũgamĩrĩra. Kũu kũngĩ nĩ tũgagĩcoka kwaria nawe. Rĩu nĩ amũtwarire Coptic na agĩka operation ya nda, agĩcoka akĩmũcokia Parkland. Koguo hatirĩ hĩndĩ tũtatigĩte thirĩ thibitarĩ ĩyo ya ndagĩtarĩ ũcio. Mam, no nyende kũmenya atĩrĩ hihi andũ a bamĩrĩ na itũũra nĩ makũnyitĩrĩire kana atĩa? Reke njuge kahinda kau gothe rĩ, andũ a bamĩrĩ nĩ tũkoretwo tũtindĩkanĩte nao mũno, nĩ mageretie o harĩa mahota. No rĩu ũkĩmenye ndwari yagĩthiĩ yagĩtuĩka nĩ yakĩraihĩrĩria rĩ, onao nĩ manogaga. Na rĩu mekũnoga ndũngĩkĩhota gũtũra ũmatindĩkaga ũkĩmatindĩkaga. Tondũ ona harambĩ icio no mageretie gũkorwo manyitĩrĩire mũno, ona andũ a itũũra nĩ makoretwo manyitĩrĩire mũno, tondũ ndirĩ ndameta na makarega gũka. Ona ngaigua hinya gũthiĩ kũmeta, no makanjĩra ĩhĩtwĩte, gwatuĩta no tũgũka. Kĩrĩa mũndũ enakĩo kana nĩ 100 kana nĩ 200 rĩ, no mandehagĩra na ndingĩmaina mũtĩ. Nĩ andũ a bata mũno. Mam, no nyende hihi ũkorwo ũkĩrora
kamera ĩrĩa tukĩrĩkĩrĩria nĩguo korwo ũkĩarĩria mũndũ wothe ũrerorera mũndũ arĩ na ngoro ya gũteithia hihi akorwo akĩmũnyitĩrĩra na njĩra ya kũmũteithia nĩguo tũkĩone mbeca nĩguo Annabel akorwo akĩrigitwo. Niĩ no hoye we mwĩroreri twĩroreire mũthenya wa ũmũthĩ ũtũteithĩrĩria ona kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo tondũ ti ũhoro mũhũthũ wa mwana gũtinda gaikarĩte haha na ndarahota gũkĩra tondũ hĩndĩ wahũrirwo mbica ĩkĩonania haha ũguo rũgongo hena maĩ na maĩ maya nĩmo marathiĩ rĩu makĩmũ-affectaga makambata na mũtwe. Tarĩu nĩndaigua akiuga haha nĩ haratura kĩande gĩkĩ na rĩu rĩrĩa maĩ macio marathiĩ makĩambata atwerirwo mahota gũthiĩ nginya mahutie brain na rĩu mahutia nerves cia brain nĩ wona rĩu ningĩ mũtwe nĩ warehe thĩna. Rĩu ti ũhoro mũhũthũ, baba nĩ akoretwo nakĩo maita mau athukĩtio nĩ mwĩrĩ na agakoma thibitarĩ maita merĩ. Rĩu we ũrarora andũ erĩ thĩinĩ wanyu mũciĩ ũyũ na maũndũ maya mothe nĩwe marorete. Rĩu ta hĩndĩ wakomire rĩa mbere agĩkoma rĩa kerĩ rĩu nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ nũ ũkũrora na nũ ũtekũrora. Rĩu niĩ ndakomaga metha-inĩ nĩgetha ũrĩa ũgwĩtana rĩ mbere rĩ ngarora rumu ĩno ũyũ ũngĩ nake thaa ciake ciakinya rĩ ngathiĩ ngamũgarũra na ti ũhoro mũhũthũ mũno nĩ ũhoro ũkoretwo ũnditũhĩire mũno kinya rĩu niĩ ngarigwo nĩ atĩa. Rĩu ona rĩu twĩ haha niĩ rĩu njugaga Ngai eke kwenda gwake arehe andũ ake na arĩa mekũhota gũteithia Annabel nĩgetha ahote kuona mbeca nĩgetha ahote gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ tondũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũnditũhĩire mũno mũno mũno. Nginya ona ngoria Ngai kaĩ gũthiaga atĩa Jehova. No nĩ ndĩrahoya Ngai we mwĩroreri twĩroreire mũthenya ũyũ tarĩu ũmũthĩ nĩ tuma tũcoke thibitarĩ kũrĩa Nairobi West twathiĩte kũrora ndagĩtarĩ ũngĩ wa nurse na nĩ akoretwo akĩnyua ndawa cia 11,000 na tũtirĩ ndarĩkĩtie kũnyua. Niĩ handũ hakinyire rĩu ngiuga atĩ gũtirĩ mbia nĩ gũkombora ngari ndawa mũragũra cia 11,000 mũthiĩ mũrĩhe ndagĩtarĩ na gũtirĩ mbeca. Tũrarĩ spinal injury he hĩndĩ kũrĩa tanĩtwo rigitani wa ndagĩtarĩ irarĩ kuo. Rĩu twathiĩ macio matwĩrire nĩ orthopedic neurosurgeon tũracokirio kwa neurosurgeon magĩtwĩra kũu tũtikamũtware rĩngĩ gũtirĩ na ndagĩtarĩ wake. Rĩu kũu tũramba tũragĩtigana nakuo. Niĩ rĩu nĩ ndĩrahoya we mwĩroreri tũreroria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo na we wĩna ũhoti wa gũteithia Annabel kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo tũhe nĩ 50 nĩ 100 nĩ ngiri ciaku 5 nĩ tondũ mũteithia wa mũthĩni rĩ nĩ Ngai angwatagia ngwatio. Nĩ tũrarĩha therapy Annabel ahũthĩra diapers no nginya ngũre indo cia kuoha kĩronda kĩu no igua nĩ aranyua ndawa cia nerves ti wĩra mũhũthũ nĩ kũndũ kũranidi mbeca o hĩndĩ. Yani nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũcoka kũu spinal injury thondekwo mũgongo na ngathiĩ mweri 11 na rĩu ndirona ka ngathiĩ mweri 11 tũtirĩ mbeca cia gũgathiĩ mbica ndandĩkĩirwo ya 15,000 tũtirĩ na mbia. Rĩu ndĩrarora kuma haha gũthiĩ spinal injury na ndirĩ mbeca na ndirĩ mũhũre mbica. Rĩu niĩ ngaigua ndaritũhĩrwo na ndĩraigua kaita gathiĩ mũthenya ũcio. No nĩ ndĩrahoya Ngai tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Maũndũ mothe Ngai nĩ ahota na Ngai ũrĩa tũrĩteigĩte Annabel kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njugaga he kĩndũ amũigĩire na nĩ njugaga harĩ ũndũ andũ hihi ũndũ Ngai endaga andũ merute na Annabel tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩwona nĩ arwara na thiĩ ona andũ marũgana nake makehũgũra ũguo makamũria nĩwe kana tiwe akehũgũra akamera nĩ niĩ. Ona rĩu nĩ ndĩretĩkia Ngai ũcio na rĩu arĩ okuo na ndarĩ kũndũ athiĩte ona ihinda rĩrĩ no ekũmũrũgamia rĩngĩ na athiĩ na magũrũ make na nĩgetha ahote kwĩrutĩra mawĩra make na ahote gũkĩria mũtũrĩre wake. Amen. Na nyende ũkorwo gĩtũmenyithia atĩrĩrĩ mam hihi ũrutaga wĩra ũrĩkũ nĩguo ũhote gũkorwo ũkĩ-make sure atĩ Annabel nĩ ararĩa na akona kĩrĩa gĩothe arabatara. Reke njuge niĩ ndirĩ wĩra rĩu hotaga gũthiĩ na Annabel ndũngĩhota kũmũtiga. Nĩ ngoretwo nditĩutika kagombe karĩa ke harĩa tũrarĩithia na gatirĩ na iria nĩko tũcũthĩrĩirie. Baba nĩwona nĩ wa ndawa rĩu no ũkire ume na njĩra kĩrĩa wona ũndehere nyone mbia cia kũgũra diapers tuone mbia cia kũgũra gĩa kũrĩa. Nĩ gũkoretwo kwĩna ũritũ mũnene ta rĩu ingĩkwĩra ona ũmũthĩ ũyũ nyũmba yakwa ndiĩ kana ĩ kĩndũ ngĩhenia Ngai no amenye tondũ nĩ ndĩramenya maũndũ nĩ maritũ maũndũ mothe no kũgũra indo icio diapers ĩmwe yumaga 100 tũgũraga cia 100 tũpaketi 10 ndehũthĩra diaper ĩmwe. Nona no gwakorwo kwĩna mahũthĩro maingĩ mũno ma mbeca Annabel nĩ arenda kũrĩa nĩ arenda matunda koguo ti wĩra mũhũthũ. Niĩ ndĩramenya nĩ wĩra mũritũ rĩu niĩ ona rĩmwe nĩ ngiraga ũguo ngoria Ngai kĩũria kana nĩ ngiraga ũguo ngamũtiga haha ngamba ngakoma ngamba ngahurũkia meciria tondũ rĩu njiguaga rĩngĩ mũtwe nĩ hiũhire hakiri nĩ hiũhire ũkarigwo nĩ atĩ.
Tukirekereria Annabelle ni gwenda hi ukoro ugituhe namba yaku ya M-Pesa ni ndo wa hi andu aria megukoro magituma uteithio. Okay, namba yakwa ni 0742 42 84 81. Shokera rege. 0742 42 84 81. Kuruta Annabelle Muthoni wa Nyuete. Amen. Ugienda gwikorokera mwiroreri atia? Okay, we mwiroreri wa Castro Media ngikuhoya undeithiririo na njira o yothe we ungihota. Kiria Ngai agukuhotithia undathimithie nakio nigetha hote kurigitwo, hote gwitwara ringi na maguru makwa. Na uria uteithagia muthini iragwo ni Ngai agwatagia ngwatio. Na mukunjuri guoko na no ugakunjurirwo. Na no nyende kuina kifungo kimwe kia rwimbo to ni nyendete kuina. Mukunjuri guoko nawe no gakunjurirwo. Mukundania mai ndwikuota kundetio niguo ngikagia hatikaine ndukanage mukuatori kirathimo kia Ngai gikumage na miena yothe kirathimo kia Ngai gikumage na miena yothe. Na kesa mirongo araina no ngugarurania ni ndimuinire inyu muranjirorera ati mungigakorwo thina-ine umorito eira ta mwaki Ngai wakwo karirikanae kaundu kanini maneka ndukana matige thina-ine ndukana matige magerio-ine Ngai wakwo karirikanae kaundu kanini maneka gwika wega tithire niguo muini arainire na gukuhoera wekire ukundathimithia nakio nake Ngai wa muoyo akihurithanie maita akurathime muhiko-ini waku ndukanage no gituika wa kundeithia uhande tari kigongona urahanda gwaku gutikana rwarwo gwaku gutikana nyuo ndawa ta ici tondu utire mundu ungienda guturanyuaga ndawa utire mundu uturagia iru agetia thina kana agetia murimo na tondu kwi andu maragia ndeto ciene uru mundu akaiga mundu atendaga gutura ahoyaga mbeca gutire mundu ungienda gutura ahoyaga mbeca na wene riri ona no wende gutura wi murwaru na ndungienda gutura ahoyaga mbeca no wende Ngai akuhe hinya ucio nayo kahota gwithukumira na ria maigaga ati mamu itu ati ndendaga guthie kundu ti kwenda atendaga guthi kundu tondu nayo ngikorwo na murigo to ni mandungehota guthie handu ndungihota kuma hati tondu kwina undu itura ugatiga mwana waku agithinika tondu ndingihota kwigarura tondu ngikorwo ndi independent agikorwo ni ndirahota guthie ngina na ta crutches ri mamu itu no ahote kundigana agathi no ti kwenda ndaga no ni kurikinya hindi Ngai ni arihe hinya ucio nake mamu itu akahota gwitwaraga na akahota kwapiaga kwi andu na nigetha ni mamenye ni kuri Ngai matu-ini koguo mundu akiaria kiugo akamba gwicurani meciria-ini make akeyuria atiriri undu ucio ndiraiga no hati mundu kana ndiraiga undu uguteithia mundu koguo Ngai wa muoyo amurathime na mwike maundu mega mukipapas na mundu akipapas kundeithia Ngai wa muoyo amurathime na mwike maundu mega na mundu ungihota ona gushare video ino tuhote gukinyira andu aingi aria mena platform nene mangihota kundeithia nigetha hote gukinyira urigitani wa uyu ndirabatara mundeithiririe ni tondu nitukoretwo tugithi kundu kuingi na kuingi ona we wi hau ndagutuma mahoya ni tondu ni kuri roho wingira gatagati-ini ukahingiriria kirathimo kia mundu ni tuthiete kundu kuingi ni tu interviewetwo kundu kuingi no mundu no aigate ma interview agwo makariambia hatire mbeca turite no ni njui Ngai wa muoyo no ekugerera nduma-ini no nene no eguka kurehe utheri Ngai wa muoyo amurathime. Amen. Mwiroreri ejitekeria tukorwo tugikinyia interview no hau iyo niyo thabari ya Annabelle uria hi agikoretwo arwarite kwa ihinda ria miaka 7 na ni aragibatara urigiti uria hi mabatarite milioni cigana niguo korwo kirigitwa milioni 5 for full treatment. Icio ni milioni 5 na ngwiraga we murori wa Castro Media uria ungikorwo ukirigiriria murimu ogwaku we uraturorera ni gutuika kirathimo kuri ta family teno ogwo nogwo tu ithuĩ tungikuhoya utuike kirathimo na gukorwo ukimateithiriria tugukorwo twikira M-Pesa namba ya Annabelle hau niguo we ugukorwo ukihutio ni ndeto ino ukorwo ugiteithiriria Annabelle ni ngetwo Nelly Denjo.